By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote? Eh. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Kia ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mahinda mangĩ mega marĩa tũracemania nawe thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ, tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ Jumapili yaku nĩ yuma na thayũ na ũkinyanĩru harĩa hothe watinda. Ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũcamĩrwo nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. President William Ruto gũkĩrĩra arĩa makoretwo magĩteta kumana na thabarĩ ciake mabũrũri-inĩ matiganĩte, akiuga thabarĩ ici nĩ cia kũguna Kenya ĩndĩ ti cia kwĩguna we mwene. Meharĩria ma kĩgeranio gĩa KCPE na KPSEA kũrĩkĩrĩra gũkũ arutwo mirioni 2.6 magĩtanywo kwambĩrĩria igeranio icio. Rĩrĩ nayo thirikari yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgirĩrĩria ũici wa igeranio. Mwamũkĩri magongona mandwai. Na athuri a kĩama kĩa marĩa marũgamagĩrĩra mĩhang'o ya irua rĩa ciana cia tũhĩĩ gũtangatha tarĩki 6 mweri ũkĩte arĩguo kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya kũgimaria tũhĩĩ. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kĩeha na ihoru nĩ igũmĩire thukuru wa mũthingi wa Arap Moi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa arutwo 5 gũkuĩra ndemu-inĩ ĩmwe magĩkenia hwaĩ-inĩ wa ira mũthenya ũmwe tu mbere ya kwambĩrĩria kwa igeranio cia KCPE na KPSEA. Arutwo aya a grade ya 6 mararĩ gatarũ-inĩ karĩa karatobokereire ndemu-inĩ ĩyo kũrĩa no ũmwe tu ũrahotire kũhonoka harĩ arutwo 6 arĩa mararĩ thĩinĩ wa gatarũ kau, ũndũ ũrĩa ũtigĩte kĩagago kĩgũmĩire itũũra rĩu ũndũ ũmwe na arutwo, aciari na arutani a thukuru ũcio. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi nĩwe ũratwambĩrĩria na ndeto ĩno ya kĩeha. Nĩ ndemu ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩhumo gĩa kĩeha na maithori kũrĩ thukuru wa mũthingi wa Arap Moi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ainabkoi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa mũtino wa hwaĩ-inĩ wa ira ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 5 a kĩrathi gĩa 8 na arĩa maratanyaga gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Gatagatĩ-inĩ ka arutwo atandatũ arĩa mararĩ gatarũ-inĩ karĩa karatobereire ndemu-inĩ ĩno, no mũrutwo ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Gideon Kigen ũrahonokire, na ũrĩa ũtanyĩte gwĩka kĩgeranio gĩake kĩa grade ya gatandatũ kiumia gĩkĩ. Atongoria na aikari matiganĩte arĩa magwĩkinyĩtie harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire magweta ũndũ ũyũ ta igũtha inene kũrĩ thukuru ũyũ. Nikakuja kufanya kazi ya shughuli ya upishi. Nilikuwa napikia watoto wa shule na walimu wao wakifanyiwa maombi ili waende kwa mtihani. Watoto wengine wakasneak. So nilikuwa wakati nilikuwa nimeshasavia wale walimu sita wenye walikuwa wanatakana kukula, baadaye tunasikia nduru hadi watoto wengine wamezama na boat kwa maji. Tuliacha hiyo chakula tukakimbia, kuja kupata kweli tukapata watoto wamefungua boat na wameingia nayo kwa maji na wamezama. So tulijaribu kuokoa, tukatoa wote, but baadaye tukarudi tukasikia wengine wameaga. Aciari na arutwo arĩa mauma na kĩeha manyitanĩra igongona-inĩ rĩa mahoya rĩrĩa rĩharĩirio gwĩkĩra hinya arutwo arĩa matigĩtwo na kĩmako o rĩrĩ matigĩtie mathaa manini maikarĩre kĩgeranio-inĩ kĩao kĩa mbere. After they completed the tour, came back thinking that they would continue without supervision. So unfortunately, when children who are not supervised, something can go wrong, and that is what went wrong. So we want to convey our condolences to the families of the bereaved. Ili to heal mawazo ya wazazi ni kwamba wawachiwe nafasi ili waone watoto wao, waongeleshe, ili hata wakienda nyumbani wawe wameridhika. Mpaka saizi tunataka tu tujue clearly mambo iko namna gani, tunataka tukutane wanafunzi tujue na tuongee na hawa angalau roho iweze kufunguka. Naomi Chepchumba nĩ mwarĩ wa nyina na Abel Kipkemboi ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ, agĩtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ ũrehete kĩeha gĩtangĩtarĩrĩka kũrĩ bamĩrĩ yao ĩrĩa ĩrarĩ na mwĩhoko mũnene na ũmwe wao. Na nilipata taarifa mwendo wa saa 11 jioni, nikaambiwa my brother amepass, na tuna huzuni sana mwingi kwa kumpoteza yeye. Wakiwa pale walikuwa wanaburudika kidogo. Abel alikuwa kijana mzuri sana, very bright, discipline. Nasikia kama nimempoteza, kama ni kama kijana wangu juu wamesoma na kijana wangu mwenye ako form 1. Mũtino ũyũ ũkoneka gũkorwo ũhutĩtie ngoro cia aingĩ, kuona nginyagia mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ arĩ o thibitarĩ-inĩ akĩamũkĩra ũrigiti kumana na mathĩna marĩa magiritanĩtio na kũhauka ngoro. Ĩndĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩheanĩte kĩĩranĩro kĩa atĩ kĩgeranio no gĩgathiĩ na mbere o ta mũtugo. Tulisikia hiyo story jana, imetuhit sana kama marafiki, ni kama jirani, pia ni kama kijana wangu, imetuumiza sana. Kwĩtũkĩra ndũmĩrĩri, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩacakaĩte na bamĩrĩ cia arutwo aya, rĩu akĩranĩra atĩ thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia ũgitĩri wa arutwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa igeranio icigo-inĩ ciothe. Mwena-inĩ wake, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩeranĩire gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩ wekwo wa kana hihi harĩ mũndũ wathaĩrĩire wĩra-inĩ wake na gũcũngĩrĩria ikuũ ici. Handũ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, igeranio cia kĩrathi gĩa kanana KCPE na grade ya gatandatũ KPSEA cikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ, kũrĩ arutwo mirioni 1.4 a kĩrathi gĩa kanana na arutwo mirioni 1.2 a grade ya gatandatũ magaikarĩra igeranio cia mwaka ũyũ. Ũyũ nĩguo gũkorwo arĩ mwaka wa mũthia kũrĩ arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844, gũkũ thirikari ĩkĩranĩra nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na wĩici wa igeranio. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Thutha wa meharĩria ma igeranio mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, arutwo a kĩrathi gĩa kanana na grade ya gatandatũ makambĩrĩria igeranio mũthenya wa rũciũ. Arutwo 1,415,315 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCPE ceceni-inĩ 28,533. Rĩrĩ arutwo 1,282,574 mareka kĩgeranio gĩa KPSEA ceceni-inĩ 32,584, na ũyũ ũgũkorwo arĩ mwaka wa mũthia. Kũrĩ arutwo arĩa mareka kĩgeranio rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844. One is a question paper. Ihinda-inĩ o rĩu arutani 223,223 nĩo mathũrimĩtwo na kũhĩtũkio nĩ TSC kũrũgamĩrĩra igeranio ici ta supervisors na angĩ 37,731 ta invigilators. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kanjũ ya igeranio, mũthenya wa rũciũ arutwo makambĩrĩria na kĩgeranio kĩa mathabu gatagatĩ ga thaa 2:30 cia rũcinĩ na thaa 4:30 cia rũcinĩ, kĩgeranio gĩa gĩthũngũ kĩrũmĩrĩre gatagatĩ ga thaa 5:30 cia rũcinĩ na thaa 7:10 cia mĩaraho, macoke marigĩrĩrie na kĩgeranio gĩa composition gatagatĩ ka thaa 8:30 na thaa 9:10 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari yugĩte meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru arĩ hamwe na kumagaria igeranio thĩinĩ wa sub county ciothe kũrĩa igeranio cirĩoyagwo container-inĩ maita 2 o mũthenya. Meharĩria maya magĩthiaga na mbere, kĩama kĩa arutani a thukuru cia sekondarĩ KUPPET nĩkĩũrĩtie kanjũ ya igeranio gũthũrima marĩhi marĩa arutani arĩa maramaka igeranio mamũkagĩra oro hamwe na kũmarĩha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwarimũ ũrĩa wĩrĩtwo athiaga supervise kana aka invigilate mbeca iria ararĩhwo kuma cukuru yake kana kũrĩa aikaraga gũthiĩ next kũrĩa abatiĩ gũthiĩ gũ supervise kana kũ invigilate tana gũkũ Mwea mwena ũrĩa wa Ndindirũku na kũu Kĩana marahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra iria mararĩhwo. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka, arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maugĩte kwa ihinda iraya arutani makoretwo makĩhinyĩrĩrio makiuga maya kũgomera mĩhang'o ĩno angĩkorwo kanjũ ya igeranio ndĩgũtacũkia ikinya o rĩothe. Neki okorwo nĩ kwenda services citũ ma negotiate na Teacher Service Commission tondũ ithuĩ tũrĩ a Teacher Service Commission. Teacher Service Commission ĩgĩtũnengerana kwa neki kwa Kenya National Examination Council tukorwo tũiguanĩire arutani aitũ makarĩhagwo mbeca ta ici. No nĩ tũrahoya parliament ĩkĩre mĩtaratara ĩgĩũka na motions nĩgetha ma make sure ona mwandĩkwo temporary nĩ tũkũhota kũingĩra na agreement na Kenya National Examination Council nĩgetha tũhote kwarĩrĩria arimũ. Maya mokĩte rĩrĩ ministry ya gĩthomo yugĩte kanjũ ya igeranio ĩrabatara makĩria ma ciringi birioni 3 thĩinĩ wa bajeti nini ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtwarĩrwo mbunge kiumia gĩkĩ nĩguo kũhota kũrĩha mathirĩ ma kanjũ ĩno ma mwaka mũhĩtũku hamwe na kũrĩha arutani arĩa mekũmaka igeranio cia mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Na kuma gũkũ gwa Kameme TV tũkendithĩria ciana ciothe iria ireka kĩgeranio gĩa KCP mũthenya wa rũciũ ũndũ ũmwe na grade 6 nĩkĩo KPSEA tũkamendithĩria ũhotani Ngai amahe kĩririkano gĩa kũririkana marĩa mothe mathomete. Na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, ndũgathiore mũtambo, ndĩracokereria ndagĩka cia gũtarĩrĩra na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. Star Times. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Gĩkundi gĩa Save a Life nĩtũthiĩte na mbere gũteithia arwaru arĩa maremereirwo nĩ kũrĩha mbeca cia thibitarĩ. Tũteithĩtie makĩria ma andũ 5,000 na tũhotithĩtio nĩwe gũkorwo ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene. Tũgakũria na gĩtĩo ndũkananoge na paybill itũ nĩwe ĩno. Ririkana mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na mahanda maingĩ me magetha maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwĩroreri mwende, ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩokĩrĩire arĩa makoretwo makĩmenereria thabarĩ ciake cia nja wa bũrũri, akiuga ikoretwo irĩ cia gwethera Akenya mĩeke ya mawĩra na wĩigithia kuona nĩwe barũthi mũnene wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na thabarĩ ciake cia mabũrũri ma rũraya gwata gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kuona irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, mũgarũ na arĩa makoretwo makiuga nĩ arathiĩ mũno handũ ha gũtongoria na kũramata mathĩna marĩa magũmĩire Akenya. Mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 40 ya ũtungata wa kanitha ũyũ, kũrĩa ahũthĩrire mweke ũyũ gũtetera kĩhĩri gĩa thabarĩ iria akoretwo agĩthiĩ nja wa bũrũri. Kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya, mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele, si ndio? Si mumesikia askofu hapa akisema amekuja hapa Uasin Gishu, amekaa karibu wiki moja, si ndio? Alikuwa Nandi, amekaa wiki moja. Mimi nikienda tu kwenda kutafuta ajira ya Wakenya siku mbili, kelele. Agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩmenereria thabarĩ ici ciake cia nja wa bũrũri ta gũkorwo itarĩ na ũguni o wothe ikũrehera bũrũri. President agwetire icera rĩake bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kiumia kĩhĩtũku ta kĩonereria kĩa umithio ũrĩa bũrũri ũkũgĩa kumana na thabarĩ ici, kuona makĩria ma mĩaka 350,000 ya mawĩra nĩmekuoneka bũrũri-inĩ ũyũ. Wiki iliyopita pale Saudi tumekubaliana na wao, wanahitaji watu wanataka kufanya kazi huko kwao, watu 350,000, na wanasema watu wa Kenya ndio wako mbele zaidi kwa bidii, so mjipange. Tuna sign bilateral labor agreement hivi karibuni, nitarudi huko in another 3 weeks. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, mũtongoria wa bũrũri ohete makĩria ma thabarĩ 38 cia nja wa bũrũri kuma aingĩra wabici-inĩ ciothe iria ateteire, akiuga igũkorwo na umithio mũnene kũrĩ Akenya kumana na gĩtĩo kĩrĩa Kenya ĩkoragwo ĩhetwo nja wa bũrũri. Juzi karibu nilienda China, acha niseme nilienda China, nilikuwa na huyu Murkomen na viongozi wengine hapo, Ndung'u nani, na tumepanga kabisa vile tutapanga mambo yetu. Tutaambia hawa watu tunataka mtusaidie hapa, tunataka hapa, tunataka hapa. Wakati tumeketi chini hivi, salamu salamu, hata hatujasema anything, yule rais wa kule akasema, sasa nyinyi tunajua mnahitaji hii, tumekubali. Tunajua mnahitaji hii, tumekubali. Akasema ile mambo yote mpaka akaongeza hata ingine hatuko na mpango ya kuuliza. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Ruto nĩahinyĩrĩirie mũbango wa thirikari harĩ kũhũrana na ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kũnyitĩrĩra arĩmi na njĩra itiganĩte ta kũmahe bataraitha ya raithi ũndũ ũmwe na kũmethera thoko ya irio ciao. Akiuga ica-inĩ ikuhĩ thirikari ndĩgũcoka kũgũra irio kuma nja wa bũrũri kumana na ũingĩ wa irio iria kumana na mũbango ũyũ. Na hivyo tuko na ardhi nyingi ya jeshi, tuko na ardhi nyingi ya NYS, tuko na ardhi nyingi ya prison. Tumesema hiyo mashamba yote tutalima. My plan is to make sure that we don't import food to Kenya. Pesa bilioni 500 ambayo tunaagiza chakula ni makosa. We cannot continue to do that. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ene shares mũgũnda-inĩ wa Embakasi Ranching nĩ mokĩrĩire directors ya hau kabere makiuga nĩo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũtabania mĩcemanio yao ya o mwaka nĩguo mahote gũthura atongoria erũ kuona makoretwo makĩhinga makĩhanda macira igoti-inĩ rĩrĩ mĩbango ya mũcemanio yarĩrwo. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũthenya wa ira thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo kũhanĩka mwena wa Rwai kũrũgamio thutha wa directors aya gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na mũcemanio ũyũ. Amebaya rĩu morĩtie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua maingĩrĩre kuona makoretwo makĩnyamario ona arĩa makorwo makĩgeria kũregana na arũgamĩrĩri aya amwe makoretwo makĩũragwo na kũgurario. Nĩ tũreyũria kĩũria kuma rĩrĩa twaigire no mwaka twathiĩ tũkagirio gwĩka AGM, tũkarigwo nũ ũcio wĩna ũhoti ũcio na wĩna hinya ũrĩkũ ũcio wa kũgirĩrĩria twĩke AGM itũ nĩgetha tũcagũrane arĩa tũkwenda gũcokia tũcokie, arĩa tũkwenda gũthengia tũthengie, nĩgetha kambuni itũ ĩthiĩ na mbere. AGM nĩ ĩgũtuokoa tondũ tuoka twaikara thĩ nĩ tũgacagũra andũ arĩa recognized nega megũtũhota gũtũhe mĩgũnda. Nĩ tũkoretwo tũgĩcaba mĩaka mĩingĩ mũno nginya arĩa twagatire mĩaka ya mbere, early 70s, nĩ meherete makehera dunia ĩno. Kwoguo rĩ, angĩkorwo nĩ tũrenjoy wĩyathi rĩ wa indo citũ rĩ, nĩkĩ kĩgiragia tũkorwo tũkĩheo ũteithio ũcio nĩ thirikari itũ? Mũndũ ũcio atũrĩte athumbũrĩte April 12 tũthiĩte na ciana ciakwa mũgũnda kũrĩma, okire na pistol. Oka na pistol nĩ agũthire mwanake wakwa akĩmũgũtha mũtwe na akĩmũgũtha ngingo. Niĩ nĩ ndathire Embakasi ya Ruai na ngĩribota. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio rĩ, mwana wakwa nĩ athire na agĩthiĩ thibitarĩ na agĩthiĩ borithi ĩyo ya Ruai na mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩnyitwo. Anyitwo rĩ, tũtirĩ twacoka kũigua ũhoro ũcio rĩngĩ, mwana wakwa nĩ akĩgũthirwo. Tũgĩtigana na icio, bengi ya K-Unity nĩ yugĩte ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera baita yayo kuma birioni 6.4, ici nĩ ciringi, nginyagia ciringi birioni 10 gũgĩkinya mwaka ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya mathomo ma amemba mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, ũmwe wa amemba a bodi ya bengi ĩno Thaithi wa Kagwe augĩte gũkũra kwa bengi ĩno nĩ gũkoretwo kũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita marĩa macũngĩrĩirwo nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Ona kũrĩ ũguo amemba a thothaitĩ ĩno nĩ macoketie ngatho makiuga bengi ĩno nĩ ĩmahotithĩtie gũkorwo makĩambĩrĩria biacara cia gwĩkũria. Na nĩ ĩtwarĩte andũ aingĩ acio mararuta ũira makauga harĩa ĩmarutĩte, magathiĩ makaigithia mbeca ciao, magacoka magathiĩ magakomba, magekũria, na nĩ monete umithio wayo, na nĩkĩo waigua makiuga makahoera nginya ciana citũ atĩ mũndũ akorwo ena ahote kũigithia kũndũ kũu na akombe nĩgetha akũre we mwenyewe. Mena mĩcara nĩ mokĩte makaingĩra, andũ arĩa maraheo nginya pension nĩ mokĩte makaingĩra kuo, koguo nĩ community rĩu, rĩu atĩ ũhoro wa kuga atĩ warĩ ndũrĩithagia, okorwo wĩ wa biacara, okorwo wĩ mwarimũ, okorwo wĩ civil servant na nĩ ũkwenda kũrĩhĩrwo mũcara kũu, okorwo nĩ ũritaĩte pension yaku nĩ ĩgũkĩra kũndũ kũu, koguo K-Unity nĩ all inclusive. Unity nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithia na njĩra nene, especially ithuĩ andũ a biacara, nĩ tũkoretwo ĩgĩtũinua mũno mũno mũno. O nginya ĩgakinyĩrĩra gũtwĩta nĩgetha ĩtũranie kana tũcokanĩrie mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũkinyanĩtie nayo. Ũndũ yuthi rĩu nĩyo yerekeire ĩnyitĩrĩre bũrũri, ĩjoin K-Unit, yũke ĩheo tũmarũni tũnini, mũndũ nĩ ekũhota kũrĩithia, mũndũ nĩ ekũhota kwanjĩrĩria kabiacara gake, na even to andũ a nduthi, even mama mboga wanjikũ ũrĩa wĩ thĩ biũ, ũke mũndũ ũhonokagia ciringi ciake 50 ejiunge na K-Unit nĩgetha thutha wa mĩeri 3 ĩna nĩ ekũhota kũheo ngiri ciake 10. Nĩ nyonete marĩ andũ a bata mũno tondũ nĩ andũ maragũkinyũkithia na magagũteithia ũndũ ũngĩhota gũthiĩ ũguo wĩteithie. Niĩ no njĩre arĩmi kana ahũri a biacara no ma join K-Unit tondũ K-Unit wega wayo niĩ mwena wa biacara nĩ nyonete marĩ andũ a bata. Na mwĩroreri mwende, hau nĩho tũgũtirihĩra Kameme matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No thaa 3 cia ũtukũ nĩ gũkorwo ngĩcokereria na mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko uma Nyambura wa Wamũca. Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki.